Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Karibu sana, nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga. Kwana atĩa Michael? Gũtuĩka naĩ. Rĩu tũtikĩrĩ nĩ thingira wa Iregi. Kana ũtagwo thingira wa deputy president. Thingira wa deputy president gũkũ twĩ official residence. Rĩu gũkũ ũrĩa ndona rĩ, cia tũkũmwĩra tũnengere karumu harĩa. To gũkũ no nene mũtheri ndona. Na tukakĩnyitwo geni deputy president Mũthuriti Rigathi wa Gachagua. Karibu sana. Ena rũtungu rwake. Na ndora rwĩna rũhwanga. Nĩ ũndũ wa nyitĩrwo na Kĩrĩrĩmbĩ kĩa hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Karibu sana. Asante, jaba wĩra nete. Nĩ kwega mũno deputy president. Jenga ũrĩa ũkuo. Ndio kuo wega. Na karibu sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku. Asante. Karibu. Jaba wĩra ũrĩa ũkuo mũno. Karibu sana. Asante. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuothe mũratwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Ũmũthĩ twĩ gũkũ mĩena ya Kereni, gũkũ nĩ mũciĩ kwa deputy president. Nĩwe ũtũnyitĩte ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũkĩenda gũthũrima maũndũ merĩ matatũ megiĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ mwaka ũmwe kuma yoe matamu, na nĩ tũkũrania nginyanagia na haha nĩ maũndũ marĩkũ magereire, nĩ maũndũ marĩkũ matũbangĩire, na nginyanagia na haha nĩ ha makinyĩtie njamba ya wĩra. Jenga nĩ twacokia ngatho na deputy president tũrĩa tuge nĩ Her Excellency Pastor Dorcas nĩ twarĩa kũguo tugaga ũrugarĩ umaga na nja. Karibu sana ngeithia eroreri a Kĩrĩrĩmbĩ na ũkĩmere ũrĩa ũkuo na tuona mũciĩ mũnene ona nĩ mũthaka. Thengio mũno jaba ya wĩra na bwana Jenga. Asante. Ngwenda kuoya mweke kũmũkaribisha mũciĩ ũyũ wa deputy president nĩguo wĩtagwo Hustlers Mansion. No rĩu gũkĩrĩ na mũikari mwerũ tondũ ũrĩa watũraga kuo nake Ngai nĩ amũbararirie agĩthiĩ thingira wa Iregi. Ndĩmwamũkĩre mũciĩ ũyũ na ndakena mũkĩrĩ atuge tondũ mũciĩ ũkuagwo ngagũro. Ndakinya ũguo nani nyuma kũrĩa Meru mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Rare Igembe North gũtuma na mũtongoria wa bũrũri. Tuthiĩte twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho. Ndĩmwĩre karibuni sana na nĩ ndamwamũkĩra mũciĩ ũyũ nĩgetha tũgĩe na ndereti tũhote gũkĩaria. Nĩ mũĩ president witũ ehĩtithirio mweri 13 mweri wa kenda. Koguo gwatikaria thikũ ithatũ anine mwaka ũmwe kuma rĩrĩa ehĩtithirio. Kũrĩ andũ maragĩtũtaragĩra nginya kuma mweri kenda wa kanana makauga nĩ tũkĩninĩte mwaka ũmwe, no twehĩtithirio mweri 13 mweri wa kenda. Koguo mwaka ũmwe gũkinya mũthenya wa gatatũ nĩguo wakorwo mweri 13. Koguo thengio nĩ gũka na no tũkenaga nĩ Kĩrĩrĩmbĩ. Twanoka gũkũ maita maingĩ tũkaria na andũ a nyũmba itũ na nĩ gũkenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ a nyũmba itũ harĩa yarũma kuma kũrĩa gwitũ Rware gũthiĩ ũguo Kĩrĩmbĩ Rũirũ kũrĩa Nyandarua gũthiĩ Metumi kũrĩa Mũrang'a, andũ a Kiambu, andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a gũkũ Nyairobi, ngeithia andũ a kũrĩa Embu na kũrĩa Meru, Tharaka Nithi, ngeithia andũ a kũrĩa Laikipia na andũ a Nyaikuru, na kũrĩ andũ aitũ magĩikaraga kũrĩa Kitale, kũrĩ maikaraga kũrĩa Londiani, kũrĩ maikaraga kũrĩa Timboroa, twĩna andũ aitũ maikaraga gũkũ Ngong'u Kĩbiko, twĩna andũ aitũ marĩ kũrĩa Loitoktok. Nĩwe nyũmba itũ ĩkĩrĩ nene, tũrĩ handũ hothe gũtirĩ handũ tũtarĩ. Twĩna andũ aitũ kũrĩa Mambatha, kũrĩa Mpweketoni, na njĩrĩ andũ a nyũmba itũ nĩ tũmendete, nĩ tũmeciragia na no tũkenaga rĩrĩa mwatũhe kanya tũcire andũ a nyũmba ĩno itũ. Asante sana. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ciũria cianjirie kũingĩra o thinacara cia rũcinĩ. Kwĩ andũ ta nĩ hũrĩirwo nginya thimũ nĩ andũ a Pick Up Association nĩ marenda gũcokerio ciũria ciao. Hena students a Kenya School of Law nĩ marenda gũcokerio ciũria ciao. Kwĩna andũ mena maũndũ megiĩ mau no marenda gũcokerio ciũria ciao. No icio nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya ho nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria ciothe iria twĩ nacio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njamba ya wĩra tũkĩanjĩrĩria. Na he kaũndũ wa gweta deputy president ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Agĩkũyũ rĩ, he andũ mekwambĩte gũtwandĩkĩra magatwĩra kũrĩa Mpeketoni ta marang'eũ ta marahũrwo tamba ũmarĩrie arĩa mekũtwo mwakinya oro ũguo mũtanariganĩrwo tamba wĩre deputy president no twende tũcerere na twĩna thĩna na tondũ wa wabici ĩrĩa wĩnayo rĩ kwĩna ũndũ ta ũcio kana nĩ njukũ kana nĩ ũhoro wa nĩ ngatho mũno njamba ya wĩra
ni horo wa ma ni gukoretwo na wagi wa ugitiri mukinyaniru kuria kaunti ya Lamu muno kuria Mpeketoni na Hindi kuria andu a nyumba itu maikaraga andu aya magaidi andu aya aganu Al-Shabaab akuma bururi wa Shumari na kuria kungi ni makoretwo magithie ku magekira landmine iria ihuraga ngari ikihituka ni makoretwo magithie ku makaratha andu magakua angi makagurara no ni gwenda kuga ni ati Professor Kindiki minister witu wa ugitiri ni arari kuo na kurekirwo mibango mikinyaniru ya kuhakikisha ati andu aria othe meku tu andu a nyumba itu mundu wothe mukenya weku ni akugitirwo ndirari mabatha muthenya wa kana thiete kuhingura cundumitwo ni munene wa bururi na ndiragia na giikaro na regional commissioner na munene wa Virithi wa Coast Province munene wa CID na munene wa thuthuria wa intelligence na turagia na giikaro nao ngienda kumenya piu mibango yo gitiriete hiana ndathiini wa kuria Mpeketoni kuria Hindi na county ya Lamu ona muno ku coast nginya mwena wa Tana River na ni marahotire kundariria na ndiraiganira ati ni gwikiritwo mibango ya kuigana ya kuhurana na ito icio ya kuhurana na imaramari icio iranyamaria andu na ica ikuhi tondu Professor Kindiki ari kuo ona ni dauma thavari ndirathie ni ngwenda guthie kuria Mpeketoni ni ngwenda guthie mwena wa Hindi nigetha ngie na baratha tuthie kuona Professor Kindiki tuthie kuona IG gwitwo Jafeth Kome tuthie na timu itu ya security ya Coast Province nigetha tukaria na andu nigetha tumahe mwihoko tondu andu no makwenda guikara makiheagwo mwihoko ni makwenda guikara makinyitagio buriki cia ngoro thina ucio wa itoi uria ukoretwo mwena ucio wa Lamu ni thina munene muno thiini wa thi andu aya mekaga terrorism ni manyamaritie bururi muno wa Kenya na nikio wonaga tukigia na kwenda kumenya niki kirathie na mbere Shumari niki kirathie na mbere Sudan niki kirathie na mbere Ethiopia niki kirathie na mbere DRC tondu mabururi macio mothe mahakaine na Kenya riria matari na thayo ndeto icio ni tukinyagira tondu andu acio no maumaga kuu magoka guku kunyamaria andu aitu no thirikari yothe ihonge citu ciothe ciogitiri ciri on high alert guikara kuria boda-ini gwika uthuthuria nigetha andu acio me mitugo yo miuru ya guka na bomb ya guka na nyamu icitagwo landmine iria cigagirwo ngari barabara ikihituka igoka karipuka uthuthuria ni uria kuona njira iria yagirire na gwenda kuhe andu aitu mwihoko ati ni ndiriganire no ndirataririo na no nguthie na mbere na kurumirira na ndarikia gucoka to ningwamba kumagara kidogo ngithie gucaria thoko ya kahua bururi wa Colombia ona ni mwene ni ngwikinyia Mpeketoni ni ngwikinyia Hindi ni nguthie county ya Lamu njikare kuo thiku igiri thiku ithatu nigetha ona ni hote kugia na miario na andu aria mari kuo na hote guikara thi na andu a thirikari ira tutumite wira kuu nigetha amenye niki kiraria kingi na amenye uria ona ni ndingihota guteithiriria na meciria na hote uria ndingihota gutara president angikorwo he thina uiho tuhote kumenyera tugwika no ni ngenete muno ni Professor Kindiki tondu ni atumetwo kuo ni president rita rimwe na ni ngamutuma rita ria keri na agathie kuo na kuma Professor Kindiki auma kuo ni kuhorerete kidogo na uria andu acio marandaririe gucira ni guthie gukiamagira turiho riu niguo tutonye na ni njui njengania gututongoria hari mwakari kwina miario rathie na mbere deputy president kuria Bomas na ni mutumite icungwa mwena wanyu mwena wa Raila Odinga magatuma muthuri wetagwo Kalonzo no we wonekete ukiraria miario na ikorwo makoria atiriri aikorwo hihi we nduroneka wi thiini wa miario yo ri uhoro wa delimitation of boundaries mihaka kurora gwataga kieni ati nevatie kwaturwo uhoro wigi one man one vote one shilling uhoro wigi iteironekana guku tairenda torenda gutegwo kwina gite kia opposition kirero giuke kwina gite gia chief cabinet secretary kiroka hau uguo riu andu makoria atiriri deputy president na niwe urugamirire agikuyu ri kwatuika kwina miario irario na aroneka tatare thiini wayo one ni ura support miario yo two Kenya Kwanza ri irungie ku kuri horo wigie miario ni ndire na thina na miario kiria njikaga ni kwaria ngoro yakwa keiturura tondu ndi mundu akwaria cia matondu cio ituraga hatire thina wa miario thina uria wiho ni andu guita thakame guthukia indo cia muingi nigetha maingire thirikari na njira ya ngungo hau niho nie ndegaga
na andu acio ndamathikiriria tondu ni andu tugukimenya miaka mingi miario yothe marageria uria mangitonyera thirikari-ini njira ya kawaru na nie ngauga githurano ni giathirire na niguo andu othe marauga na riu ria marauga kwaririo githurano gia 2022 ndigwiciria no kiariririo tondu githurano kiaragiririo igoti-ini ria Supreme Court na cira no atwarirwo kuo no giteo na gugituika President William Ruto no wagirire na akihitithio andu acio makoretwo magitindika maingire thirikari na njira ya handshake iria nie na andu aria ingi turegete na tutingitikira na muthamaki wa bururi onake tunyitanire nake ati horo ucio ndungihotekeka riu riria marari na mirurungano guthukia indo cia muingi andu kugurara andu kuragwo ugigituika ni makwenda kwaria magicaria president wa tene wa kuria Nigeria wetagwo Obasanjo akakiaria na president witu makiuga no mende kwaraniria na twaria na president tukiuga miario no yaranirio no ni ngiuga miario yo ri yariririo horo wa IBC tondu tiri na IBC kahinda gaka turi kwina andu aingi muno makwite gwite itari na andu na gutingikwo githurano koguo angikorwo ni twaririria IBC uria guthondekwo nie thire na bara ni ndeto njega angikorwo ni makwenda mathondekerwo obici ya mutongoria wa mung'ethaniro ndeto icio president William Ruto no wacianjiriirie kuga andu aya handu ha guthiaga barabara ri kuhura wa bebere na guthukia indo cia andu ri ni munene ucio wa upinzani ni athondekerwo obici na mbeca cia thirikari aheo mitoka aheo andu akumwikira research aheo iritu akumucabira marua ang'ethanire na thirikari ari obici atige guthie barabara guthukia indo cia andu iyo ni ndire na problem gite kiria twaheire musaria magiuga gite kiu gikirwo gatiba-ini gite kiu ni kiega na no giteithie tondu musaria ni aratuteithia muno kurora maundu ma thirikari maria president yatari na ihinda kana maria itari na ihinda tondu musaria aripotaga gwe president na ni atuteithagia muno na tugacokia ngatho magikorwo ni magwitikira uhoro wa CDF ikirwo gatiba-ini tuiguithaniria andu a mung'ethaniro na ithuĩ andu a Kenya Kwanza iyo ni njira njega tondu CDF ni fandi njega muno ikuritie matura maingi na ni ndari nayo mathira na ndarutire wira muingi muno nayo na ni nyonete wira muingi muno urutitwo kuria Kiharu ni nyonete wira urutitwo kwa Ichung'wa ni nyonete wira urutitwo kwa Maua ni nyonete wira urutitwo kuria Gicugu ni nyonete wira muingi muno urutitwo na CDF angikorwo no tuiguithanie yarehwo bunge gutari ngucanio ri iyo ni miario miega ni gukoretwo no horo wa 2/3 gender rule uria atimia ona o mangirehwo thirikari-ini hari andu atatu hakorwo umwe ni mutumia ndeto icio ingiarithio ciguithanirio ni njega ndeto iria tutangitikira ndeto itu tutangenda kuigua ni horo wa ngeithi no horo wa thirikari ya nuthu mugate ni tondu riri njenga mundu anarumo ni nyamu njiru onaga nginya nyungu akora muthuri ucio okaga echekehetie ta ngamira akaingira nyumba agathukia nyumba yo na akaingata mwene okire thirikari-ini ya Moi akiruta fujo Moi akimwita akimure thiini njogori ikimeria tinga igitahika no uria gwathire agiuka akihotwo ni Mwai wa Kibaki mwaka 2007 akirehe bara andu magikua thakame igaitika Mwai wa Kibaki muthuri witu mwega akimwira ukawaingire thirikari-ini agithukia thirikari ya Mwai wa Kibaki aroka mwaka wa 2017 aracithwo ni president Uhuru wa Kenyatta araruta fujo arenderia Uhuru guoya Uhuru aramwita thirikari-ini yake aroka mibango ere othe twabangite ya Jubilee ya Big 4 yothe kiharagana Uhuru witu muthuri wa twendete agitumena agitugaruruka agicenjia agituika ti uria tuoi mundu uyo okite thirikari-ini ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ri gutiri handu angionerwo kanya hakana no horo cio ndungihotekeka na mheshimiwa gwitwo Kimani wa Ichung'wa ni nie na president William Ruto twogire athi hau tondu Kimani wa Ichung'wa ni njamba itu ya ruriri ruru rwitu na ni mundu ndihokete muno ngemuhokera ruriri ruru tondu one ni mwanake mugi ni mwanake mwega na ari urume na ndangitikira handu nyumba ino itu ingihatiririo na ndangitikira mundu athukie thirikari itu governor wa Embu ugwitwo Cecily Mbarire tumwitaga Karinda tukiuga ekirwo hau tondu nake ni tuwi murugamo wake nie ngwenda kuga ngwira andu a nyumba itu Kimani wa Ichung'wa ari miario-ini niyo Mbarire ari miario-ini yo makome na mangorote utiri ndungihitana
tondu aciari matingitikiria ndeto cia ngeithi matingitikiria ndeto cia nuthu mugate matingitikiria Raila na andu ake moke thirikari-ini tuna njira ya kawaru koguo ni uria ngoretwo ngiuga ni atiriri angikorwo ti ndeto cia ngeithi irariririo angikorwo ti ndeto cia uria maguka thirikari-ini na njira ya kawaru ndire na thina na ngauga atiriri na ndiraugire ira andu aya ri matire na ngoro theru na matiukite miari-ini ino mena ngoro theru tondu marauga atiriri kuge kindu gitagwo inclusivity andu othe maranirie Kenya aria matuthurire na aria matatuthurire na ni njira njega na we ni arenda guikara thi na president marie na ni okite akiona president na makiaria no abunge ake moka gwa president marie ri ni baba njuru aramaigata kiama kia ODM ni kwariria president we arauga atiriri thiini wa ODM na thiini wa Azimio ri gutire mundu ungi wagirirwo ni kwaria na William Ruto na thirikari yake tiga we mwene na we rire oka kwi William Ruto ri gutire ndeto arehaga cia bururi arehaga ndeto ciake uria gucaririo handu ha guikara uria mwari agucaririo wira uria muri agucaririo wira uria we mwene akubangirwo ngari cia guthie nacio no aria mokite MP ODM kenda magiuka makiuga ni marenda kuruta wira na thirikari nigetha andu ao mateithike acio aramaigata riu ri ndungiingata andu ni kwaria na president andu aria mukoragwo nao ucoke uge we mwene kwi bata wa miario niguo ndirauga miario ri no guthiurukia irathiurukia andu hatire miario na kuria ri no nguga atiriri ni ndikwenda gwituika tomai reke tumihe kanyai ikiario i uria makuiguithania moke meke atia matwire no ndeto cia ngeithi ndeto cia ati no moke thirikari-ini itu na njira ya kawaru icio ndeto njega itingihotekeka tondu nie mwene ndingitikira ajumbe aitu othe akenya kwanza makiria 200 matingitikira president William Ruto we mwene muthamaki witu ndangitikira iyo ndirenda gukwira na icio ni ndeto twaritie na tukarikia nikio njugaga miari yo rimwe ri angikorwo ti ndeto icio ndakwira irariririo ri ici ngi ni cia gutaka na ndio ndenda kuria ati your excellency na andu aria marerora mathikiria maigua acio no andu magomanite maikare manyue cai marikie no gukerwo atiriri nayo thirikari ya Kenya Kwanza irenda kuhuthira kanya gaka gucenjia katiba aca ithuĩ tũtingĩcenjia gatiba na gũtirĩ mũndũ wĩna bata na gũcenjia gatiba maũndũ marĩa tũrauga marorwo nĩ maũndũ manini na ti maũndũ ma gũthiĩ referendum nĩ kuga IBC rĩ tondũ ĩna ngucanio ĩiguithanĩrio ithuĩ tũtirĩ na bata na president nĩaugĩte ona mangĩenda kũrehe Oburu Odinga atuĩke chairman wa IBC tũtirĩ na thĩna tondũ IBC ti ĩtuaga itua nĩ raia ĩtuaga tutanathiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ njenga andu a Azimio aria mari na nyamwire etagwo system na deep state matwendageria guoya makauga atiriri muikia wa kura ndari bata mutari wa kura no we bata tondu mauga niyo mena system cia gutara kura na ithuĩ tukimera atiriri muikia wa kura niwe muico na niwe ugaga iyo angikorwo ni ekwaririo ni wega ndeto cia CDF angikorwo ni gwikirwo thiini wa gatiba nigetha ndeto icio tige gutira ikiariririo ri kau ni kaundu ga kuhitukirio kuria bunge ndeto cia 2/3 gender rule ni ndeto cia kuhitukirio bunge ndeto cia gite kiu kina musaria kahinda gaka ni ndeto cia kuhitukirio bunge koguo ni tumaundu twiri tutatutuna turia tungirehwo kuria bunge muthenya umwe andu othe maiguithanirie tuthondekwo andu macoke wira-ini no hatire ndeto cia referendum hatire ndeto cia gucenjia gatiba 2010 maundu maria mebata ndeto icio ithuĩ tutingĩtĩkĩra cia gucenjia gatiba no maundu macio matatu mana mangĩiguithanirio marehwo bunge thaa 8 marĩrĩrio abunge moke kuma 233 tonyo mangĩcenjia gatiba mau icunjĩ icio nini icio no macenjie na bũrũri ũthiĩ na mbere na icio tũtirĩ na mbara reke tũke rĩrĩ nĩ wagweta nĩ ũrathiĩ Colombia na ũhoro wa gwetha thoko ya kahũa no hena andũ maroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ hihi tũtigũkorwo twĩna mahinda manene koguo tũgũthita ona twĩharĩrie tũgũta matamata andũ maroria atĩrĩrĩ Baruya mamuhete kura kĩndũ 300,000 ndiũĩ kana nĩguo kwarĩ no we kũrĩa umĩte kĩrĩma-inĩ mwarĩ na 47% of the total votes no mũrarĩ na kura na president mũthenya ũngĩ gũcia nĩ kiumia gĩthiru na kũratuĩka ithe icio ciao cia cukari mekũheo 117 billion shillings cia ngũcira cia kũrĩha mathirĩ na maũndũ ta macio
no na umite guku kirima-ini rinde tucia kahua tutie turaigua ni mbeca cigana ikuheanwo ucoke uthie horo wigie mbembe taru tugiuka tuguthikagirira tukaigua arimi a mbembe marauga atiriri ithuĩ tukwambĩrĩria turenda hihi mbembe tukagũrĩrwo na 5,000 macoka ningĩ makaheo fertilizer riu agĩkũrũ maroria atiriri Deputy President tondu ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa wewe ho tondu nĩ gĩcunjĩ kĩa 47 kota ngĩmethera mbeca cia GMR ĩrĩa wagwetaga mũno ciringi 120 niguo mayo turatuna njega o hari kilo 120 o ũrĩa arĩa maraheirwo 17 billion agĩkũyũ aya mararĩma kahũa maheo 120 billion shillings we arĩmi aku matonge nawe mũthuriti wendekathe wakacagua rĩ we athia gethe thoko wa mbere gũtirĩ mbeca maraheirwo mirioni 117 nĩ thirĩ menaguo wa thirikari na niguo thirikari irauga no yehutie nigetha iganda icio ri tucaria andu tumanengere makombore tondu thirikari ri ndiri yahura biacara ikarugama na president arauga atiri na ithuĩ thirikari ni gutiga kuhura biacara iganda icio cia cukari o mwaka wa githurano marihagirwo mathire mothe na matire mathira mathina ukeyuria cukari ucio ri igwa na igurirwo ciathio na wendio na arimiti ari thirikari yuke marehe ndeto cio rauga tuigweka ringi turaugire mathire maria mena mo ma thirikari ni kwehutia nigetha iganda icio twitire andu moke mothe tenda unengerwo kiganda kia Mumias ukombore turikanire uririhaga mbeca cigana county government ya Kakamega utwarithie githii kiu mundu wa private sector tondu ithii cia cukari ya itongoragio ni andu binafsi ciothe ni irathondeka mbeca no iria itongoragio ni andu a thirikari gutiri kindu ithondekaga no mathire ni kugwa igwaga na wici mutheri ndeto cia kahua itihiana icio cia igwa kahua kari magwega muno murimi agathondeka na akendia no andu aria moyaga magathie mendia makendia goro makaria mbeca iria nyingi makarehera murimi karuitiki kanini riu niguo ndirathie Colombia nguma guku thathita cio ngurarangithie ngakinya rucio otha 8 ndathie gucemania na andu aria maguraga kahua thiini wa thi producers and roasters all the men conference nene muno na ndathie kumarĩria ndimere atiriri kahua gaitu ri muguraga ũũ no kiria gitukinyagira ri ni gaka ici cia gatagati ciothe ni kura ciuraga muragitunuha niki kunengera andu aya mbeca citu mari kai mutanguka kahua gaitu tumunengere mutunengere mbeca ici muguraga wathie kwanika cartels ndathie kwaria nao na ni ngucira muno aihura na muhoere Ngai andeithie tondu nyi ndikiri muthomu muno githuku giakwa no kinini no ni ngung'ang'ana tu Ngai ni akundeithia ni ngugeria ono ngode ngwaria ndina kinyiri ongirituhagia rurimi ni ngugeria tu na ndina andu akundeithiriria ni nguthie mbere ya thungu acio na ni ngucira nao aihura hetwo ndagika 20 ya kigomano kiu 20 tu tondu ni andu othe makiri kuu ndirahetwo 5 ndiramera ndiramathaitha muno mahe ndagika 20 ni ngugeria ndagika icio 20 ndiharirie piu ndirikana gathomo ndanathoma kuma standard 1 Dija University ka experience kare gothe ndina ko gakwaria na thungu ndimarore uguo maitho ndimere atiriri athungu aya kahua gaitu niko kega muno thiini wa thi niko munyuaga niko mwendete karagurwo gagatukanio na kage nigetha kare kangi kagie chama kandu aria angi matiendaga thungu maitu kaitu maguraga makoya kanini magatukania na kandu aria angi magathie makereria thungu aya goro guku magitugurira $80 kuria maragura $500 riu ndikimoria atiriri murimi ndakiuna guoko kahua gaka mwendete ri handu akagurwo gacamithio kangi gatari kega mwenderio ga second third class ri mutigurega kaitu munyue pure uria kahiana mbeca icio mwaneaga $500 ri mutunengere direct andu aya magicaria wĩra ũngĩ wa kũruta ka mathie bũrũri ũngĩ makigure niguo ndathie kwaria na andu acio ni gucoka thie migunda-ini ya kahua kũu tondu kahua gaku ni gekaga wega muno na ndina arimi ndirathie nao nguite arimi aingi muno nguite maofice ndina andu aingi muno nguite na mbeca icio tukuhuthira cia thirikari ni mbeca turahuthira na njira ĩrĩa yagĩrĩire tuthie migunda-ini tumenye atiriri ni atemeka kahua kao tucoke tuthie tumenye kahua kao ri mendagia atia society ciao ri mathondekete atia union ciao ri mathondekete atia thutha wa kwarĩria kĩgomano kĩu ndagĩka 20 ni nguingira kũu mĩkawa-inĩ rĩu ũtukũ
ndarengicira na andu acio ndaria na ngurubu ino ngauma ha ngathi ari no engi ngauma hau ngathi na America ngathi hau ngathi andu a British ngathi hau ndathie wira thiku kenda wa ihura na ni ngugeria na ni ngurutaniria tondu wakahitu wakairetu ni ngwaria na thungu aya na ni njui ni makunjigua tondu athungu ndigwiciria no magikorwo magitumenete uguo muno ati kahua gaitu ni makendete na no makende makorwo ati no makimene murimi muno wa Kenya matingienda one kindu uguo he kahinda thie ngerie ni ngugeria na andu aya megatagati gaitu na thungu acio ri ni makirakarite muno ni no nie guthikiriaga kwa mundu na gutiri kundu mangikindwara ndi yakwa nyina gacagua koguo na marakara ni nie gutiri kundu mangika tondu riri matingigerie na mbere hatiriria arimi aitu na ndi kuona ni deputy president gwa Kenya niguo aheire support ajira muru agacagua hurana na andu ayo teithia arimi ane o matwaire kurai andu giguyo aya ari andu aya mari makahwa ni andu egai ndugithio mateithie riu president anyitite uguo na ndangireka hutio ni mundu andu aya mageria kuhura akangitira na akanugamirira na ni anugamirira na njira nene muno riu nani ndiguthie na ni ngugeria korwo no maigue gikuyu madingi amahoro maigue no riu ri matingikigwa gikuyu no ni ngwirutaniria wa ni ngwirutaniria ni ngucira na nginya ni one ale tugukinyania na ni njui ni kwina umithio na ni ndiraigua ngoro yakwa ina thayo na ni ndarora mbere ndirona mwihoko na ni ndirona ni tukuruta arimi aitu akahwo kombo-ini no na mutwacoka ni ngwaria na arimi one auga andu abembe ni marahirwo fataraitha aitu ni mahetwo fataraitha mundu gwitwo aihura no officials a society matiendaga fataraitha yo ya raithi mendaga ya goro tondu ni mararia commission ikuria maragura matuka-ini makaburuka riu ri twarehanire fataraitha ya 3,500 season irahitukire ma society officials makera arimi o ndingihotekeka makamenderia 5,700 riu ri president aragwithirie fataraitha ni 2,500 wenda kwira arimi akahwa please mutigetikire kureherwo fataraitha ya goro ni officials a society to twina fataraitha ya 2,500 ndiwe mungiko muri andu a muthemba urikui ndiramutangathira fataraitha iho ni turehete ya 2,500 mwirwe no tiganai nayo ino ya thirikari ati gurai ino ya goro ona nyuno muko mutari andu ogi na andu ega koguo na inyu ni ngwenda mugicanuke mwirugamirire murugame kinyi mwire chairman wanyu na secretary na treasurer abana president na Rigathi wa Gachagua ni marehete fataraitha ya 2,500 ya murimi wa kahua ya murimi wa macani ya murimi wa mboga ya murimi wa waru ino muratwenderia goro ri mutireke tugure eno na fataraitha ero kire araigi ara maragurire jengari bebe ndirahetukire gukitare cigano uguo uri ciarite fataraitha njega muno iri rokire na andu acio akuu ni maiguire twamera mathie moe fataraitha ero koguo ni ngwenda kwira arimi akahua a macani arimi a waru arimi a mboga arimi a karati fataraitha ya 2,500 iri rehetwo ni president William Ruto na thirikari yake ikuo na nturerire magava na mateithiririe handu harimi mathie depot oko ni kuria gwitu handu mathio kiganjo gava na mutai wa kahiga hingure thito kia mariga athia hingure ingi kuria gugwitwo mukuru-ini handu ha gwitwo gikondi aume hau athia hingure ngi okuria mahiga nigetha fataraitha no ekuhiriria andu matige kunoga muno makigira koguo ni ngwenda kuga atiriri reke tugerie tondu undu ugeretio ni mwega na maundu maingi managerio reke tugangane no ngwenda kwira arimi akahwa barero ni nene na ngimiajia twina president wo ni nene na ni nditu ni ni ngunyita rwarathia nao makiumiririe mateke manyitie muthiori no twage kuona matunda mieri ino hetukite no haria mbere tondu reforms ici ni cia maundari na mucemanio munene muno kuria Meru wathi kuithatu ndetete andu othe tukiaria na ngwenda kwira andu aitu riu watho wa kahua na wiguthanirio urorete bunge senate utuike watho nigetha tuthondeke maundu maya mundu ri urari mira urathiaga kahua nowe urari marketer nowe urari muguri nowe urari kuria auction no githiururi maundu macio mothe ni turathondekire riu watho urorete bunge we okorwo wira waku ni guthia kahua uthie unengere mundu wa kwendia okorwo wira ni wa kwendia we nduri muguri koguo njiri andu aitu maatho macio wona moka ni gukwagira
na niĩ nĩndĩrona kwĩna umithio na ndĩrona mbere njega. Ndenda ndacũthĩria mwena ũrĩa ũngĩ ndona mũharĩria wa gĩkombe gĩaku arenda gũkũhe tũmaĩ, ndenda tũnjikĩrie o hanini akorwo akũhe tũmaĩ, tũcoke tũgĩcoka nĩ tũgũcenjia ikinya, nĩ tũkũrania nĩ mwaka ũmwe ũtigĩtie thikũ ithatũ ũhinge mwaka ũmwe twĩha na thirikari ya Kenya Kwanza. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ciũria cianyu. Nĩ ndona ciũria nyingĩ mũno, nĩ ndona andũ maroria nginya ũhoro wa field marshal, ũhoro wa mau nĩ ũhoro we hakuhĩ mũno nawe, nĩ atĩ ũgũkorwo ũkĩmekĩra. Nĩ ndona ahũri a biacara nao maratũtũmĩra SMS yanyu, nĩ tũkũria ciũria cianyu ciothe tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fares, Maina Dhitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editor ya mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life, na nito created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ahotani ageranwa ya wendia wa migunda na waki wa manyumba na thogora mubashirire nio Comfort Homes riu nimakureheire Chaba for All campaign ya lipa mdogo mdogo wabuku buloti na 10% balance yukaheo mwaka mugima. Na riu Jumamothi September 16th nimaragwitira grand launch no heani wa title deed kore ya makutano Mwea hakuhe PI 200 meters kumarami 50 by 100 iroima 550,000 ukaruta 10% balance yukaheo mwaka huwa kwenda Vitima na neighbors na September 16th transport na showman kwao ige na mena buroti koge kuigi masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitagala Newton House Vimone 0719881887. Gwira gakiremba kaniki gagiure wetirire muraiko rikwa okia kubekira kioremi ino ni bebe tondu ana tari kiraiko ndatete mwiboko gikua mwana na mabyu makwa mothe kasibenda batukuite thina pale twagwithio guo nipo twabonokeire twenda kumunyita ogeni chu itu ya Central Kenya National Show kuria gwitu kabiro-ini
Nyeri. Show ikambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 16 wa kenda mwaka ũyũ wa 2023 marina mũnĩ mabacĩrĩre na tondũ muge nĩ mũtare ukai inyuothe twĩyonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ mĩmera mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre na tũĩ tũnini tũtũmĩrwo ona rĩrĩa gwathuthuarĩ tũmaĩtwo mũndũ tokũgetha ũhande gĩtharu na niĩ njagwire ngũrĩa tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. I heard about the Mwaka monthly promotion on the social media pages, that is on Facebook. I bought the monthly data bundles worth 250 shillings and I got a link to spin and win with and I won 5k. I was so happy about it. Actually, I got the value for the money I used. In fact, more than what I used to purchase the bundles. And I'm also eagerly waiting to win the grand prize, that is 1 million. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ o tũkĩhana ta tũgũtiriha nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria cianyu. Nĩ ndona athĩnji tongoretwo mũthuri ũgwĩtwo Jojen nao no maroria ciũria ciao ciothe nĩ tũkũria o tũgĩthiaga na mbere. Mheshimiwa, nĩ gũkorwo kũrĩ thikũ ithatũ ikinya mwaka ũmwe na nĩ mwaugire atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩigwo thĩ maundu maria magũkorwo mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtirĩ twamona. Twĩha tũkinyĩte ha thogora wa mũtũrĩre, andũ no marathiĩ makiuga thogora wa mũtũrĩre ndũrĩ ũranyiha. Arĩmi aya na twakena nĩ kũigua nĩ gũkorwo kĩthiĩ kũmarĩrĩria kũrĩa Colombia. Hana ho atĩa mũkinyĩtie hamwe ta thirikari ya Kenya Kwanza? Njenga ngwenda kuga nĩ tũthiĩte wega. Nĩ twaire thirikari kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma kĩuchumi. Twakorire gũtarĩ kĩndũ, makũmbĩ matarĩ kĩndũ na no tũgeretie na he maũndũ maigana na twĩkĩte ndingĩenda kwĩrahĩra ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe tũkĩingĩra Njenga twakorire bataraitha ĩkĩendio ciringi 7,000. Gũtirĩ mũrĩmi wahotaga kwĩgũrĩra bataraitha na nĩkĩo gĩatũmire mũtu ũgĩe goro, tondũ mũrĩmi agũra bataraitha 7,000 no nginya endie mbembe ciake goro. Namba igĩrĩ, andũ aingĩ mahandire matarĩ bataraitha, koguo kĩmera gĩkĩnyiha. Turagũithirie bataraitha kuma ciringi 7,000 nginya 3,500 na rĩu nĩ turagũithirie nĩ 2,500. Wenda kwĩra arĩmi othe moe mweke ũcio, moe bataraitha ya 2,500 na mekĩre bataraitha nyingĩ nĩgetha magĩe na magetha mega na cost ya production yũke thĩ. Nĩ twandĩkithirie arĩmi 5,000,000, nĩ turahingũrire kwandĩkithia arĩmi o rĩngĩ arĩa matandĩkirwo hĩndĩ ĩngĩ, tondũ njĩra ya kwandĩkithia arĩmi yarĩ ya kũnina ũkora thĩinĩ wa bataraitha. Tondũ hau mbere bataraitha yarehagwo kwa NSPB ĩkenderio mabroka magathiĩ magatwara agrovet makendia, ndĩakinyagĩra mũrĩmi. No kuma rĩrĩa twandĩkithirie arĩmi othe na namba ciao cia thimũ ikĩoyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra bataraitha atarĩ mũrĩmi, tondũ mũgũnda wake nĩ ũĩkaine na nĩ ũĩkaine arenda bataraitha mĩhuko ĩigana. Ũngĩ ũndũ ũngĩ ndingĩenda kuga thirikari itũ ĩkĩte Njenga nĩ atĩ bũrũri ũheagwo gĩtĩo kũringana na ũrĩa ũtĩaga andũ akũrũ a bũrũri ũcio. Tũkĩingĩra thirikari-inĩ Njenga twakorire akũrũ aitũ mena mathĩna matahiana thĩna, tondũ nĩ mariganĩire na gũtirĩ mũndũ weciragia ũhoro wao. He ciringi 2,000 maheagwo na nĩ mbeca nini, na mbeca icio nĩ mathiaga nginya mĩeri 8 matarĩ maheo. Ũmũthĩ ũyũ tũraria mĩeri 3 ĩrahĩtũkire ndarĩ gũkũ na ngĩtangatha mbeca ciothe cia andũ akũrũ iria matahetwo
o mundu mukuru ciringi 16,000 ni maraheirwo. Turacoka president arahitukia watho thiini wa ndudu ya maminista ati gutire hindi ringi mbeca cia andu akuru igacererwo. Na mweri uyu wa Julai na wa August andu aitu akuru maraheirwo mbeca ciao mbere ya mweri 30 na guthie mbere uguo niguo bareheagwo. President atagaheo mushara, deputy president atagaheo mushara, aruti a thirikari othe matari maraheo mushara, andu akuru nio maria bakuheo. Iguru wa hau mundu gwitwo Njenga kuri andu aingi akuru makinyire miaka 70 miaka 5 yahitukire miaka 6 na gutire mundu urecire ihoro wao. Umuthi uyu turaria andu akuru othe ni hindi marandikithio wakinyia miaka 70 ukaheagwo mbeca ciaku. Na nigwenda kuria akuru aitu othe meyumirie meyandikithie na gutire mundu mukuru ukwiyumiria ukinyitie miaka iyo utakwandikwo. Na tutirahinga register iyo kinya andu othe meyandikithie na ndimere gutire hindi ringi yurage kiaga thirikari ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua mbeca ciao igacererwo. Nigwenda ndirahire Hustlers Fund ira president yaugite gwicaria kura ne kaheanwo. Andu aingi meciragia ni mbeca ikureho kamiti-ini iciragirwo ni kamiti, andu moke mahake kamiti ati mariririo ngawe uingania ngawe ndu uingania. Mbeca ici itiendaga kamiti, chairman niwe na secretary ni thimo yaku. Andu no mone ni mbeca nini waihura andu ta inyuale mwandikitwo katani ara twina mishara menene. No mundu hasora we haria thoko Githurai abataraga ciringi 500 agure meroni ciake inya atemenge enderia andu one baita ya ciringi 150 agathia akarihairia 500 agatigwo na 150 akona mutu. Umuthi uturagia Njenga tukombithitie andu ciringi bilioni 30 na hari andu acio gicunje kia 70 na 76% ni marihite mbeca icio na interest ethe muno. Na nä andu aingi riu mathamire Fuliza magiuka Hustlers Fund. Kau nä kaundu turerahira na tugetea. Njenga tugiuka twakorire kwina horo wa CBC uria ciari makayaga arimu magakaya ciana igakaya tondu mwana akuaga mabuku akenda kugonyoka mugongo. Muciari ne mugunda akirima acaririe mwana wake nguo amucaririe irio atuikite mwarimu ati aciari maroraga homework nginya gukora arimu tondu CBC igikwo gutiri mundu woritio maoni. President yaingira agikira committee iri atongoretie no professor githiuruke kioya maoni uri andu makwenda horo wa CBC. CBC riu ni ragarurwo nigetha andu othe maiganire na nikio riu twina junior secondary school JSS. Njenga aciari mari na haho tondu matiamenyaga mwana wake uma standard 6 agathie secondary kana agaikara primary na gutiri kindu gitangaga muciari ta kwaga kumenya mwana wake rucio wake ruikaire atia. Na twarikia kuoya maoni aciari ni maugire ciana ici ni nini muno cia standard 6 guthie secondary reke cikare primary. Na ndio turahitukirie ciana icio cikare primary athome standard 7 na standard 8 acoke riu athie secondary. Na kaundu kau no kega tondu cukuru citu cia primary ni irathi nyingi muno na kwoguo ri gatire na garama nene muno he bururi hari thirikari. Na ni turerire arimu agikorwo biu mwana ucio ndari na uniform ndukamuingate reke ambe athomere ya tene kamuira muciari evangite nigetha ahote kuona uniform. Kwoguo kau ni kaundu kangi tungienda kwirahira ta thirikari ya Kenya Kwanza ira tongoragio na William Ruto ngimutaithiriria ati horo wa CBC ni turahotire guthondeka. Iguru wa hau Njenga cukuru citu itirari na arimu turari na arimu 400,000 mena namba cia TSC na matire wira. Na hau mbere gutire mundu weciragia horo wa arimu acio aciari nio maracokaga muhuko kuruta mbeca makandika mwarimu wa BOM. Kuma twaingira mundu gwetwo Njenga twandikite arimu 56,000 mathie wira na mwaka ucio ngi tukwandika oguo turenda kugeria tugithie miaka eno 5
at least uko twandikite ari mugiri magana meri andu wa Kenya mange gato igwira tha maugere tugeretie matuongerere ningi ngitano twandike acio magakorwo matigarite nigetha President William Ruto akirikia miaka yake 10 mwalimu wothe wathire training college wina namba ya TSC mwalimu ucio akorwo wira iguru wa hau nitukoretwo no horo wa miako nyumba cia affordable housing na nyumba icio jenga president ataririe maita maingi one ni mundu ahote kugura nyumba itari ya goro tondu nyumba iria ciku ciendejo ni private developer we waihura ona jenga ndiuka no muhote kugura nejo mushara wanyu ni munene hi mukirira mundu 120 no na nyu mutingihota kugura nyumba ya milioni 30 ya milioni 25 nyumba ici turaka ni nyumba ya ciringi milioni 3 ciringi milioni 5 kuringana na uhoti waku na uria kahora na ningi iguru wa nyumba icio undura wina bata muno ni guthondeka wira wanake na iritu tondu nyumba imwe yakagwo ni andu 8 tugiaka nyumba 200,000 mwaka o nyumba imwe yakitwo ni andu 8 andu milioni 1.6 mewira kaundu kau ni karathie na mbere na nikathiete wega uri ungi ni mabadiliko mara tureka thiini wa urimi ndagutaririo tureka thiini wa kahua twina ugaruruku tureka thiini wa macani na mucemanio munene muria kuria Kericho na ndarijia kuma Colombia ni nguthie bururi wa Pakistan gucaria thoko ya macani ma Kenya tondu ni mendetwo muno thiini wa Pakistan ni nguthie bururi wa Iran gucaria thoko ya macani na ningi turaiguithanirie mawatho mara turagarurire nigetha murimi wa macani atige kuhatiririo ni cartel iguru wa hau ni twanjitie mabadiliko thiini wa iria na irio muthi uturaria ona tutekete mucemanio gucoka gwitana ikuru wa rimi othe a ng'ombe a iria twariririo na tugwika nigetha sector yo tuthondeke tayari ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte mbeca KCC na andũ a KCC nĩ tũramerire matikagũrĩra mũrĩmi thĩ ya ciringi 50. Koguo nĩ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ a iria ndũgathiĩ kwenderia mbũrũka iria ciringi 30 ciringi 35 twara iria rĩaku KCC ũgũre ciringi 50 na ũrĩa tũbangĩte tũrenda ciume 50 irorete 60 gũthiĩ kũu mbere na maũndũ macio nĩ makũhotekeka igũrũ ũguo jenga gwĩ thoko cianjitie gwakwo nĩ mũgathe Mwai wa Kibaki thoko 180 thoko icio ciothe nĩ ciarũgamire thoko icio ciothe nĩ twekĩrire mbeca thoko icio nĩ irakwo nigetha atumia aitũ mama mboga athuri aitũ arĩa mendagia karati arĩa mendagia itũngũrũ arĩa mathiaga thoko kwendia waru arĩa mathiaga kwendia ngwacĩ arĩa mathiaga kwendia ndũma makĩrwo handũ hega matakurĩrwo matakuheni riũa handũ hena handũ mundu angithie gwĩteithia handũ hena gĩtĩo andũ aitũ maraikaraga barabara ironire kũrĩa Lodiani ũrĩa magũthirwo nĩ ngari me barabara makĩgeria kwendia kau no kaũndũ kangĩ tũngĩrahĩra kuga atĩ thoko icio ciothe nĩ tũrokĩririe ciothe nĩ irakwo na thutha wa mwaka ũmwe thoko icio ciothe nĩ igũkorwo irĩ tayari nigetha andũ aitũ mahote gwĩteithia na thoko icio ngĩrĩtia kuma hau twĩna program ya internship ciana citũ nĩ ciĩragwo wathiĩ kũria wĩra ũkorio experience tarĩu wenjenga ũngĩthiĩ kũria wĩra KBC nĩ ũkũrio experience uge wĩnayo tondũ tũraga Inooro na wandĩkwo no na kĩa marauma university morio experience ndarĩ nayo tondũ nĩ hĩndĩ aracaria wĩra wa mbere tũrathondekire program ya internship ya ciana makĩria 20,000 maheo wĩra mwaka ũmwe ni Public Service Commission macarĩrio kĩrũ no korwo nĩ 20,000 cia kũgũra irio cia kũgũra thabuni cia kũgũra karatu cia kũhota kwĩrũgamĩrĩra magĩe na experience nigetha rĩrĩa wĩra worio wĩra wĩhana mũndũ akahota gũikia application akauga ndĩna experience niĩ ndarutire wĩra obici ya Rigathi Gachagua ya Deputy President marũa makwa nĩ maya ndĩna experience no hote kũruta wĩra wa mathabu akahota kũheo wĩra maũndũ macio nĩmo tũkoretwo tũgĩka mũndũ ũgwĩtwo Njenga igũrũ ũguo gwĩ project nyingĩ mũno ciarũgamĩte cia barabara cia maĩ cihũire Kenya ng'ima tondu bururi ndwarĩ na mbeca bururi twatwarithagia na njĩra ya ngombo tũgĩkomba tũgĩkinya handũ tũkĩaga mũndũ ũngĩ tũkombera rĩngĩ macontractor mothe China ũhĩndĩ andũ a nyũmba ĩno itũ macontractor othe makiuma barabara citũ ciothe ikĩrũgama kuma rĩrĩa tũraingĩrire tũrakorire mathirĩ ma bilioni 980 billion mathirĩ tu ma barabara peke yake na rĩrĩa tũranjirie gũthondeka ũhoro wa kũngania igoti rĩrĩa gatũmaga andũ manegene na president akĩmera igoti no nginya tũnganie
ona makigeria kumwita Zakayo akiuga ni etekera ritwa riu tondu na Mwai wa Kibaki ahotire guthondeka bururi uyu na kungania igoti. Mwai wa Kibaki akiingira wathani-ini mwaka wa 2002 akorire tuonganagia bilioni 200 peke yake. Riria erire andu a Kenya ni wega marihe igoti make bururi wao. Mwai wa Kibaki agikinya kuma wira-ini miaka 10 tuonganagia ciringi trilioni 1. President William Ruto akinyete makinya ma Mwai wa Kibaki na ni tumwirite kinyira hau. Ucio niwe mutongoria na tutambunite thiini wa Kenya wachenjerie muturire wa andu agika maundu maroneka andu magikira mbeca muhuko. Riria president arathondekire uhoro wa igoti arahinga njira iria ciothe irari kuo cia wici na niki arabugire maundu ni matatu na ngugagu maundu no matatu. Wici wa mbeca cia muingi urari muingi muno. Mbeca ici ni kurio irariagwo itirakinyaga. President arauga tunganie mbeca cia igoti na njira ya mtandao na kurarehe bara nene muno wa ihura andu makirega. National Park ino iri haha ya KWS ironganagia ciringi milioni 1 na ngiri 200 kiumia. Riria president arugire no nginya andu othe monganie mbeca na mtandao weekend imwe turonganirie ciringi milioni 8. Uguo ni kuonania ciringi milioni 3 na ngiri 800 ni andu mareteithagia nacio. Ni arume mararia ina atimia ti arume atheri ona aka riu ri nikio president aruga maundu ni maigana ni matatu tondu wici uyu urari munene muno wa mbeca cia muingi. Riu kuma riria turanjirie kungania igoti nikio riu na barabara ni iranjiriria barabara ciothe cia mau road turaciire mbeca contractor ni maracokire site turari kuria barabara ya kuma Shamata kuma Mairoinya guthie Shamata guthie nginya kundu gugwitwo Captain bara yo ni iranjiririe bara iria ciothe irakwamite riu turacaria mbeca iria tuongania tugeta contractor tukamwira bonyite tutu murio coka wira-ini. Gwenda kwira andu aitu thirikari no itu negeretie tondu bara iria ciothe irarugamite ciothe riu ni igucoka na wira ni ukuhota guthie na mbere. Project terandu atirere ya kuma Keno ri niguo kiinuka ri ne gucoka ya kuma Keno guthie bara ya kuma Keno guthie Marua ona ndiri thina bara yo ni contractor cio tari mundu mwega witagwo China wi twina mathiri make maingi muno ma barabara nyingi muno nginya ya gwitu etagwo Karatina Slaughterhouse uthie Gikumbo uthie nginya Gitundu twira thire wake wa milioni 100 nena riu ri ino ri ahetwo nyingi to nake ni muruti wira. Riu ino ya kuma Keno guthie Marua ri twina mbeca cia ADB ona ti mbeca cia thirikari na mbeca ciho no riu aheo ici ri cia ADB ri akauga ati no nginya aheo iria ingi ciothe nigetha athie na ki athie na mbere. Turaikarire thina nake na turamwira bana ndugatukanie mboco na mbembe ino hetwo mbeca ciayo cia ADB ri ino aborikie ici ingi tukiaragiriria tugucaririe mbeca nigetha weke atia. Koguo ngwenda kwira andu barabara ya kuma Keno guthie nginya Marua ni kurika na ndimere yauma hau ni gucoka tindike ithie nginya Isiolo na ni tukwenda tumithirukirie hitukire Nyeri town ithiuruke oguo ithiire Kabiro-ini showground yumire oguo yukenyitane na ni ngwenda kwira andu aria matuheire barabara kuma Keno gukira nginya Kangoco guthiira Karatina nginya Marua twina mbeca ciao ciringi bilioni 2 na milioni 900 2.9 billion. Budget ino niturekirire ciringi bilioni 1 na nuthu. Koguo ngwenda kwira andu akuma haria kwanza Kangoco nginya Njambo acio ni makwamba maheo akuma Mathaithi nginya Marua ni makuheo aya Karatina town ni aratakwa aya mena ciao ni nyingi muno acio mabe meterere hanini tondu matikihoti muno mari ona kindu gia kuria acio ni tukumahe mwaka ucio ungi no aya marendaga marihwo ciringi ngiri 100 ngiri 200 ngiri 300 itakinyite milioni acio thutha wa mweri umwe meri 2 ni ngwenda kumera mahorere mbeca ciao cie budget ni na mbeca icio ni tukumahe gatombe ukunde tumae gatombe tuikirie kana ndona wange cimwe no ri ungi atwetereire atuhe matemo ma mohoro tugicokereria no ndona ciuria nyingi muno irathie na mbere na kuingira ni ndona mundu rauga NYS spending bills please turirie kuma kwi Mheshimiwa Deputy President verification was done, people have never been paid, please to wikatia nicio imwe cia ciuria iria muroria ngatho nyingi muno ni guthina mbere na gutwandikira 2288 ni namba itu ya SMS tuikirie tucoke kaida tari kunene.
mare tukuharireirie Inoro thaa 3. Mimi nitawaombea Mungu ule shetani ambaye anataka kulete kizungumkuti hapa Meru ashindwe. Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni governor ni President Ruto kuria aikari ya Meru matigo shogoirana na mahemwe ke governor kawira rutewera. Yale mamlaka ambayo imegatuliwa, serikali ya county ipewe nafasi ya kufanya kazi. Odinga kuria thirikari nene thirikari cia county hinya niguo cirugamirire. Tutige igukua ngoro tondu kahua kena mwihoko. Tuna mifango miega ya kurua na ku make sure ni twayigata cutters a kahua nigetha kahua gaitu gacokie mbeca haria ciagirire. Arimi a kahua kwiguithio matikamunye kahua harire thirikari irare na mifango ya gukagacirithia. Turenda rami ona mara mtu tirenda na tutirathaithana renge tha ici. It is our right na tunataka barabara itengenezwe. Juu sisi ni wapigaji kura na tulipiga kura. Na aikari ya Kirima Kajiado ya Rugogo kuhiga barabara ya kwambata irima-ini cia Ngong magitetea uthukangu wayo. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo trophy, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. We musharika na murutwo uretha college we karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni radhie na bere. Twena courses ya artisan, certificate na diploma falkatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira arutwo ito attachment na twena hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire. Ohoro makiria tucerere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kanoto urere thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Waigira matatu Nairobi CBD irakuiga haha Juja Farm Town hariane walking distance guthie na maguru ginyagia haha brotici ire phase 47 goko ni wake na uikare immediately todo neighbor ne waya zitima ne weno
namo maĩ nĩ bo mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie thogora kuma 1.9 million nginyagia 1.6 million na kuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũkũirigĩire wega nĩ 495,000 only. Tũcerana Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Step by step, Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera teithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya o muthenya. Gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ. Asante sana inyuothe mũroria ciũria cianyu. John Degwa, please tell our Deputy President to table the truth on food security preparedness on El Nino ĩrĩa twĩrĩtwo nĩ gũka. And lastly, when Mchina atarudi na ngwĩcia no agweta, when Mchina atarudi kwa sites zenye zilisimama 1 year ago, tunahitaji arudi site turudi job. Nidrona andu nao matũrĩtie haha NYS pending bills. Verification was done. People have never been paid. Some of us have already been auctioned. Please ask our Deputy President what he will do to help us. Ni ũhoro wa ma kuri andu aingi muno matwarire ndo NYS na makiruta wira mwega muno kuri anini marutire wira muru no riu thirikari ire yari kuhinde yokire kihura andu othe kiundutho kiungururio mundu mwega na mundu muru ikikorwo ni thirikari iraiguira andu tha na indo cia andu aingi muno ikiendi maikona mathina maingi muno na andu biro icio ciothe ni ciarurirwo na ikihitukio iria njega no thirikari yari kundenda kuriha biro icio na onoko ni endaga kuriha ndari na mbeca ndiaragiria andu acio tondu wega kwaranĩria na andu umere uria kuhiana uria turaugire ni ati twina pending bills ciothe cia thirikari cia barabara itariho cia maundu maya mangi 435 billion pending bills iria ciekirwo ni thirikari ya handshake na nicio riu turathii o uria tubeca turoneka ni tuguthii tukirihaga ni turathondekire cabinet ni rahitukirie gakamiti kanini gagwikara na biro icio the nigetha twaranirie na andu tukauga atiriri hihi tutikianjiririe na aria methi tuge andu aria matakinyitie ciringi mirioni 1 mbeca iria ikuoneka twambe tumahe kana twaranirie na andu acio tuge atiriri ciaku ukorwo ni mirioni 5 ri reke tucigae maita 4 kana 5 othua meri 6 ri tugakunengera 500 koguo kamiti yo ni irathondekirwo na ni tugukorwo tugita andu acio twaranirie thirikari tu ni akwaraniria jenga na niyo thirikari ino itu ni tofauti ni irariho ithuĩ tũrĩ andũ akwarĩrĩria na andũ tondũ mathĩna macio mena andũ acio niĩ nĩ ndĩmoĩ tondũ niĩ ndarĩ contractor niĩ ndarĩ mũndũ wa kwendia indo gwĩ thirikari na mathĩna macio niĩ nĩ ndĩmoĩ tondũ ndĩmagereire nĩ andũ aingĩ mũno indo ciao ciahũrĩirwo ngengere nĩ andũ aingĩ mũno mũthuri na mũtumia matiganire mũciĩ wa haragana tondũ mbeca no iti kĩndũ kĩega mũciĩ ũrarĩ na mbeca ingĩthira kaingĩ mũciĩ ũcio nĩ wĩaga mbara waihũra koguo menye mũciĩ waku ndũkanage tũbeca nyina wakana ndakae kurehe ndikwaga mbeca menyerera muno muciĩ wana korwo na mbeca ũngĩaga nĩ ũrehaga thĩna koguo maũndũ macio twĩna mũno nĩ ngwenda kwĩra andũ a NYS nĩ njũĩ ona ndĩrarĩ na andũ erĩira marutire wĩra kũu nĩ tũrekire mabadiliko kũu kwa NYS head director tũrarehire na nĩ tũraria nake na minister ũgwĩtwo Juma na PS ũgwĩtwo Gatheca na tiga acio a NYS nĩ andũ aingĩ mũno mena thĩna ũcio koguo kaundu kau keho na ithuĩ nĩ tũrakamenya president nĩ akoi niĩ nĩ ndĩkoi ma minister maitũ nĩ makoi na kaundu kau twĩ nako na nĩkĩo tũrauga tũnganye igoti na nĩkĩo rĩrĩa andũ mahũraga kanua tũtikonganya igoti mbeca cia andũ aya waihũra tondũ ingĩruta cia kwa mũhuko ndĩmarĩhe ikaumako no nginya tũnganye igoti tondũ nĩguo sheria ya Kenya yugĩte atĩ mbeca cia gũtwarithia bũrũri na mbere ciũnganagio kũrĩ arĩa marutĩte wĩra na arĩa mathondekete baita koguo no nginya tũnganye igoti nĩgetha tuone mbeca cia kũnengera andũ ũrĩkũ aya na nĩkĩo ndĩrauga ũndũ ũngĩ tũngĩkenera nĩ gĩthomo andũ a university help
turamehe iraheagwo ciringi bilioni 15 budget ino kamete ya digital irameongereire bilioni 10 iratuika bilioni 25 he system irokire njeru na andu marari na wasiwasi tondu matiranyitaga wega gwenda gutherie njuge system iyo ni njega muno system iyo ni kuga atiriri ti mundu wothe ukuheo mbeca tari wenje ngari kamwana gaku gatwarite thukuru wa private ugathomithia kindergarten ya goro muno ugathomithia primary ya goro muno ugatwara secondary ya goro muno international akinya university uri na thirikari guthomithiria na wira hinya angikorwo wathomithia kindergarten ni ugithomithia primary no ugithomithia secondary ona university thomithia no mwana uria wandigwa mwana wa single mother mwana utari ndangihota guthomithio aria maguthomithio ni thirikari ni ciana ngiri 48 gutari kindu makuruta acia angi namo ni magukomberwo mbeca marihage only 8% ege ni riu no cio makuriha koguo njiri andu makiriririe hanini uhoro ni uguthii ugitaragirio na turerire abunge ona bunge ya hingo maino kamageria gutariria andu ni moke guku kiririmbe matariria andu ni moke kimuri matariria andu ni moke inoro rucini matariria andu thuru andu mendaga gutaririo ni programu njega muno irarehirwo ni maprofesa macio maramithuthuria maroka mareriguithia president ona kewe mwene arona ni kindu kiega undu ungitugeretie muno mundu ugitwo Njenga ni uhoro wa title deed no kwanza ithu andu a nyumba itu ni mendete mundu gukona karatathi gake gatiri wake ni andu aingi muno maikarite matari title deed turari kuria Laikipia tukoheana title deed turari kuria Rongai turaheana title deed turari guku Naroko turaheana title deed kuria Tuma Meru kwina thina muingi muno wa title deed thirikari itu irenda kuheana title milioni 20 thiini wa miaka 5 o title milioni 4 o mwaka na nigwenda kwira andu aitu title ciao ni irathie na mbere maofisa maitu mothe ma settlement marriage adjudication mewira na title ni irathondekwo again tani munene muno system ni iraruta wira cia kuria land tondo ni iraruta ciari na thina muno tondu ciokire kindu gitagwo digitization no igikuona haraka andu matariirio mawira mothe makirugama igituika system iyo ikirwo no tuka tugicenjia tukiuga atiriri ni thie na mbere no aria marehe application thiini wa registry yawe kambe ikirwo system ini makarikirio magathie turakorire mabengi manyitite bilioni 100 mwaka mugima gutari mundu ungiendia mugunda gutari mundu ungichaji mugunda wake Njenga andu a thirikari tu makirite no guthinika marathinika makauga ati ni system marachenjia kuria athi house na gutiri mundu urashugurika kuria atiriri andu aya mundu renda kwendia mugunda wake ri mundu renda gukomba mbeca ri agwika atia uria turekire turoka ni turagarurire turauga andu aria othe mararehete indo registry acio mabe ciao ciekirwo computer ini mabe marikirio no horo cio ni urathie na mbere riu ni kuhingukite andu ni marendia migunda andu ni marachaji migunda makoya mbeca no horo ni urathie wega undu ungi ndingienda kuga uhotani muno wa thirikari ya William Ruto ni uhoro wa andu kumomorerwo Njenga na kuingatwo utuku tanya mucia githaka ni nderire andu a nyumba itu tugiceria kura na William Ruto ati William Ruto president wa Kenya na Rigathi wa Gachagua munini wake gutiri mundu kaingatwo ta nguirite maguta ma forte kuma mugunda wake kana ingatwo utuku ni turaugire gutiri nyumba ikamomorwo utuku Njenga okorwo no nginya kumomorwo na kwina court order moke muthenya riwa riva rigici andu makionaga nigetha andu matige kuiya indo ciene tondu ria gweka auction ya mokaga na thigari magoko utuku hindi ya nduma makaiya indo cia andu ciothe ningi turauga atiriri Njenga na ndonire andu makienda kunyingirira thiete kuria thubukia gucokia andu mokire makaigatwo utuku andu acio ri matihetwo notice woka kwina ciana kwina atimia wa mamora wa matiga hauja maguthie nako tukiuga ona igoti ria heana court order no nginya order ereho thiini wa security committee yariririo kubagwo wega andu acio mamomorerwo ri maguthie ku magathie atia makarutwo atia na njira ya kahora na gitio mehute mugunda okorwo ni wene koguo njuge kuma riria twaingirire mwaka mugima gutire mundu wa Kenya uri wa momorerwo ndeto iria tuonire ha Karibangi na Ruai hindi ya corona na ikindakaria muno na ngiaria na andu a nyumba itu kumera marege horo wa Azimio na thirikari yariho mathure William Ruto tondu ena ngoro ya mundu andu aitu maingatirwo kuria Ruai na Karibangi na order ni raheanirwo ya andu acio macoke mugunda wao na ndirareirwo order ira riu ndacoka ni nguka nigetha tubange tondu
ndũngĩthiĩ wĩingate andũ ũtukũ kwĩna mbura ya mafuriko kwĩna corona andũ acio ndũĩ makũrĩa kĩ ndũĩ magũthiĩ nakũ ndeto icio niĩ njuge nĩ ũhotani mũnene mũno niĩ Rigathi wa Gachagua ngĩaria atĩ thirikari ya William Ruto tiga nĩ andũ acio mamomarĩirwo thubukia na ndathire kuo niĩ mwene ngĩmacokia na nĩ ndakaga nyũmba niĩ ndĩna nyondo na mĩcumarĩ na andũ makĩgeria kũnyingĩrĩra atĩ ndĩrauna watho na ngiuga nĩ gũtirĩ watho nyunĩte niĩ njiraga cira wa Ngai tondũ wa Ngai nĩguo wĩ bata atĩ ndũngĩthiĩ wĩingate mũtumia wa mĩaka 80 na tũcucu twake na tũcukuru twake na ndũĩ kũrĩa magũthiĩ niĩ njuge ũcio nĩ ũhotani mũnene mũno he thirikari itũ ũndũ ũngĩ ithuĩ nĩ tũrarehire democracy mũndũ gwĩtwo Njenga maũndũ marĩa mararĩ kuo thirikari ĩyo yahĩtũkire atĩ wakarania na thirikari ũkaigĩrĩrwo macira ũkanyitwo ũkahingĩrwo Friday ũgaikara nginya Monday maũndũ macio kuma rĩrĩa twaingĩrire maũndũ macio nĩ mathirire andũ arĩa marenda kugĩrĩria thirikari mathiĩ na mbere na kugĩrĩria thirikari andũ arĩa marenda kũruta thirikari mahĩtia mathiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia niĩ matũraga hamanu magamuta ndawa na gũtirĩ mũndũ njaragĩria tondũ ndeto icio ni ndingĩtindana nacio tondũ na wanjĩta ũrĩa wanjĩta ndeto icio itinarũgama mwĩrĩ-inĩ wakwa ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũkagiria ari ũrĩa kwenda kĩrĩa twaregire na tũtingĩtĩkĩra Njenga nĩ gũthũkia indo cia andũ kana kũraga andũ kana ũici kana kũbora andũ ndeto iria araretwo atĩ nĩ maandamano hatirĩ maandamano mararĩ hau ũcio ũrarĩ ũici mũtheri andũ magoka taũni makauga makabora andũ makaingira supermarket makaiya indo cia andũ magoka magacina taĩri magacina barabara no nĩ magicina barabara yakĩtwo na mbeca cia mũingĩ bara ĩyo twĩna thirĩ wayo tũgũtũra tũrĩhaga mĩaka 30 magoka magacina barabara icio tũkiuga tũtingĩtĩkĩria na tũkĩmera angĩkorwo nĩ gũthũkia indo cia mũingĩ icio gũtirĩ no mũngĩenda kugĩrĩria thirikari ona mwende tũmũgũrĩre ikero twĩ tayari mũgatugĩrĩria kĩroko mũgatugĩrĩria thaa 7 mũgatugĩrĩria ũtukũ mũgatugĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ harĩa mwatugĩrĩria tuona hena kĩhoto rĩ tukarũnga harĩa mwatugĩrĩria tuona hatirĩ kĩhoto rĩ tutikũmũcokeria tũgekirĩra koguo njuge thirikari itũ nĩ ĩrehete democracy thĩinĩ wa Kenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũragirio auge ũrĩa kwenda gũtirĩ mũndũ ũragirio asapote mũndũ ũrĩa kwenda na ngwenda kuuga ũcio nĩ ũhotani mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa gũkũria democracy itũ nĩ njũĩ Njambaĩra wĩna ciũria kĩrĩ no nĩ njũĩ no tũrerwo no tũrĩthiĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa mohoro nake deputy president tũririkane nyingĩ arĩ ona thabarĩ ohete ya gũthiĩ kũrĩa Colombia koguo tũkĩrĩkĩrĩria hena kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ governors nĩ mũrĩkĩtie kũmarĩha mbia no kwĩna angĩ maretwo nĩ imaramari mararega kũrĩha andũ atĩ tondũ matiamanyitaga mbaru pending bills ciama gavana gatonya wĩra no tondũ amũnyitaga mbaru makareka kũrĩha ndiũĩ kana nĩũiguĩte ndeto icio ndĩciguĩte njuge atĩrĩrĩ ũhotani ũngĩ mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto one nĩ tũrarĩha mathirĩ maitũ ũcio ndũkĩrĩ ũhoro wa kwĩrahĩra kũrĩha mathirĩ no kũrĩa thirĩ kuoya thirĩ nĩ kũrĩha rĩu rĩ mathirĩ marĩa twarĩ namo mothe nĩ tũrarĩha na nĩ tũrĩhĩte wega mũmenye economy rĩrĩ waihũrana rĩragĩra rĩ ũyũ nĩguo mwaka wa mbere thĩinĩ wa mĩaka 7 tũrarũgire mwaka wa thirikari mweri 30 wa gatandatũ tũtarĩ thirĩ wa gavana magavana maratũra maneganaga gũkũ mbeca citũ nĩ inyitĩtwo tũramanengerire cio ma MP gũtirĩ MP tũtananengera mirioni 150 CDF mathiĩ make cukuru marutĩre andũ wĩra tondũ mbeca tũramanengerire magavana othe nĩ tũramanengerire no nĩ twehĩngĩcire hanini tondũ twamanengera arĩa Azimio marutire mbeca icio makĩtũbangĩra nacio maandamano handũ aithie wĩra no gũtirĩ tũngĩka tondũ gatiba yugĩte tũmanengere makĩoya mbeca icio nĩcio ciekaga maandamano na no sawa njuge magavana nĩ ngwenda kũmathaitha ithuĩ nĩ tũrarĩha mathirĩ marĩa moirwo nĩ Uhuru na Raila ona inyuĩ hai mathirĩ marĩa moirwo nĩ mũndũ ũrĩa mwakorire na gavana ũrĩa warĩho tiga kuuga tondũ nĩ ũrokire gũtirĩ thirikari ya mũndũ na gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ nĩ gĩtĩ kĩa mũingĩ angĩkorwo gavana ũrĩa ũrarĩ kuo kwĩ mathirĩ atigire watho wa finance ugĩte wanengerwo mbeca wambe ũrĩhe mathirĩ marĩa mekuo koguo nĩ ngwenda kũria magavana mambe marĩhe andũ arĩa makorire mena mbeca ciao inyitĩtwo nĩ thirikari ona okorwo nĩ gavana ũrĩa warutire watũmĩte mbeca icio waheanĩte wĩra rĩha mũndũ ũcio tondũ nĩ mũndũ wa gwaku ona okorwo ndagũthurire nĩ arutire wĩra na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ona ithuĩ tũrarĩha mathirĩ moirwo mamwe tũraregana namo ũitangi wa mbeca wekirwo mũingĩ mũno Njenga no tondũ nĩ thirĩ na nĩ wagĩcaĩnirwo rĩ no nginya twĩke atĩa
turihe na riu ri thirikari woya ri mundu oyaga maundu maria mega na maria moru ndungiuga kuoya tu maria mega uthii na muna mbere mathire maria turakorire turoire mo trilioni kenda trilioni kenda jenda tukirekeria jamba wira tukirekeria demu igana rimwe nimaugite ni mugwaka hihi kwa njira nguhi wira wa mai uthiete wega muno na njokerie minister itu wa mai ugwitwa Alice Wahome ngatho ni arageria muno mena ma PS make president witu horo cio ni aunyitite muno na ni guterebaga tondu njira ya guthondeka bururi uyu kugia na food security ni kwaga kwihoka mbura tondu wa nyamu ino retwo climate change leke twake demu twikire mai ma irrigation ningi ngirikia njuge uhotani munene muno wa thirikari ino ni ati president William Ruto ni arahithirie Kenya gitio thiini wa thi yothe aretete mucemanio urari na ma president 25 na anene othe kuma thi ciothe marari guku Nairobi na athamaki all the Africa marera president William Ruto atongoria Africa yaragia na mwari omwe president muthenya wa gatatu ni agathie America athie kuria United Nations General Assembly itagwo unga na nugo kari handu wa Africa kugo na tukwenda tucoke tume hau ni agathie mweri ucio ungi kundu gwitagwo Dubai mucemanio witagwo COP28 nugo karia handu Africa ungirora jenga kuma president aigira gukite ma president mugwanja guku Kenya tondu mena imani no tongoria wa president William Ruto etito mabururi agiuga no athie agendiga guku mwaka mugima na no akijuragithia wira tondu iro ndingi hota ri nyiki aretwo ni thi ciothe ni utongoria uria onanitie ni etikiritwo ni thi ciothe ciaja ni undu wa utongoria wa mugima na gukorwo ati ndaranegena ati kwina thina ni araheana solution na nikio andu Africa marari guku othe marera president William Ruto niwe twahe mweke ututongorie tugithie kwaria kuria United Nations twarie mwari uyu mwari omwe asante ngatho nyingi muno na ndramenya ni wacokereria kuma Colombia ni njui ni tuthi na mbere na kwaraniria tondu riu andu amacani no amera ni uguthie Pakistan no amera ni ukorwo ukiumira guthie nao kumacariria thoko asante sana agicoka njengari itana riganirwo bara ya njohi tutiratigana nayo ni tu succeedite gicunji 70 hari igana hari 30% itigarite no gwenda kuririkania macibo maitu ule ndamerire cibo ndagaikara location na njohi ikare no nginya mweke ate arenge tondu njohi ndikiri na meciria ati ni guthenga ni we gwikate bare one thiete wega na ciana ni irathie wega rehabilitation center ni irakwo na bare tutitigana nayo tondu nyumba ino itu njenga tige president na ni turoire ikinya riu rurire ruitu ni guthira rurathiraga thutha wa miaka 10 tutingirari na rurire ciana citu ciothe ingirorire njohi ni ithire na irari okungurari na thirikari na gutire mundu reciragia uhoro ucio koguo bare yo twinayo ya kugurana na njohi na ndawa cia kurevia na njokerie thigari citu ngatho njokerie macibu maitu ngatho na njire raia mathie na mbere na kundumira message haria mona hatarathie wega makanjikiria message ngoya hatua asante tugukinyiria hau asante inyuothe mwaka umwe inyuothe mutwandikire tutingihota kuria ciuria ici ona nini ciothe Field Marshal Muthoni Kirima ni ndona andu makiuga Muthoni Kirima Mrs Miriam Muthoni Mathenge uhoro wa mau ni ndamenya ndagikati no wega ni ati muthuri ogwetwo Rigathi Gachagua ndamwita muthuri tondu ni vava itu twitikagiria tukorwo tukiaraniria nake ciuria ici ciothe ni tukumunengera he muiritu ukundumeire arauga Kenya School of Law mekire diploma magika degree matire metikirio kuingira to the bar ni ciuria nyingi muno ni ngumunengera na ciothe ni gukorwo ikirorwo jambaira ketukinyiria hau tondu mathaa maitu ni moru ndio gukinyira andu aku akuria matherera wa MP handu marandagena ati kwari kugia na amalgamation ya migunda no tukunengera Field Marshal Muthoni wa Kirima ndukamurika mweri 22 na mutimia wa Mathenge Stanley ego ko thibitari Nairobi ararehirwo ni president William Ruto arauga athondekwo nginya hone na ni tuguthie na mbere na gucukana andu abau asante ngatho nyingi muno ni twacokia ngatho muno murarie thayo rucio rucine mugukira guthie na mbere na mawira manyu mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime ugie na thavari njega na wacokanĩrio no tũgũikara tukorwo tukiaraniria ndimutware imwe kwa imwe nginya studio kuria nake Wangeci wa Muriuki etayari muno gututwara metha-ini itu ya mohoro ndari ithayo.
Bingwa.